matha maitu no mega tondu dirahujia muno omuthi no ni ninyenda gutwika mundu wa mwanya ninyenda gukorwo ndi mundu urona kuraihu kamwana kauge okire gukugetagwo maina ke kareho ha ukamaina kamwana gakane ndikonete na ngona andu ingi makinyandikira ati thi ndigacerere no ni ndiramenya ndikwamba guthiĩ tondu andu hakuhĩ othe mathiĩte kwao na othe mathiĩ gutirĩ mũndũ nyonaga akĩhekana gakambia a Jefasi content creators maina wi mwega nĩkwega niĩ nĩ ũnjũĩ na ndũrĩ wanyona ndirendaga kuona ĩ rĩu thaa ici nĩndaga kuona nĩ wakena nĩ gũka gũkũ ndakena nĩ gũka gũkũ wakenio nĩ kĩ gũkũ maina kanitha ĩno wone ĩhana atĩa ĩ njega andũ aya ũkwenda kũmera atĩa mere kaũndũ kega makene maina korama kana nĩguo waragia kana ndũrĩ wona andũ aingĩ ũũ kanitha yanyu ndĩrĩ andũ aingĩ ũũ ĩ andũ aigana mũkire naũ mamu boba Kamau no Eugene Kamau Eugene no Eddie Kamau Eugene ne Kamau waugire uinaga nyimbo cia waugire uirwa au karagu bi bi hamaina monikei aismwagi taina rumwe rwa biria dare ke mudu wa wa ni gireki tataya ja twani on siango wali je sake joya a ye na dia ye ti o tu ka ke ke dua mudu aya riuri waugire werire aya mokite kwanyu atungenda magurira babo anyu ki gari tondu nduthi iguka omuthenya muthenya oh nduthi yanyu ni thukaga eh ni thuka omuthenya nduthi yanyu asen aroruta thiri ciakwa na nja ingimuhata mboco Oka ona mamu ama ina waka. Okai. Oka mamu ama ina. Eh? Gari duri anyu ithukaga. Eh. Ugo da athi nayo igathuka. Uthomagira ku maina. Junior ihwa. We class ki? PP2. PP2. Kai. Wewe baba wa maina niki gitumaga uthukie nduthi o muthenya. Kwa kirio ga kurwa tikia atu mathina i. Tugithi kanitha tugithi cukuru wa twara ni gaithuka ngaga. Riu nako kana gatike ukihira thiri cia muci. Kai guru. Kone ga kuru. Ga kuru. We na kota hoya gira muthe nduthi.
Ndiguwa gata muona mwana we wanyu uri ahana. Tukenaga muno tugacokeria Ngai ngatho. Uguo nae no onaga nduthi ni thuka. Ni thukaga tondu ikiri nguru. No no kimwendete. Ndungimena mundu ni undu wa thina. Wow, amen. Ee baba angigurirwo nduthi njeru. Ya angigurirwo nduthi njeru itarathuka. No gukena tukikena. Nayara utwaragwo cukuru na nduthi? Utwaragwo cukuru na nduthi? Riu toru ni ukeneti andu aya ri. Ni maku ni uheaga, ni makurehagira kindu kana uga gukwariria. Ni made. Ni makoya kindu ka moka gukuya na kamera. Ni maheaga. Makuhire ki? Jira kire ni urena makuhire ki? Okay. Haya. Rewi tana ja kuhujia. Nenda tugurira baba wa maina nduthi njeru. Na nini ndaruta ngiri 50. Nie nidaruta 50,000. Thank you Jeroge James. Asante Paul. Thank you. Duthi yuma ngiri ki? 140. Rehe, rehe. Nie daruta 50. Wow, ine muthuri uyu na nituramwakira nyumba uri erutagira. Ni arehe ngiri. Ni dero besa icio tuiganie besa tugure nduthi njeru. Pastor Julius, dera ibesa athuri ukai tugure muthuri uyu nduthi. Ugo mwana wake ririe. Thank you so much. Roma uko na nduthi njeru. Ngiri 140 ndera ciga ni oro riu. Eh? Uka Elias. Uga ma Elias. Ndan initiative yo imoko ni maku. Eh ibesa, thank you so much. Ukai, ndera besa icio ciga ni oro riu. Ngiri 150. Tugure baba wa maina nduthi njeru. Na rucio igurwere ho kanithaini. Ndimihoere mathie nayo. Amen. Ndehera ibesa icio. Ndera bataro andu aigana andu igana rimwe muhe ngiri ngiri. Eni haya mpesa ri tugikira ya Elias wina namba tugikira kana wikire paybill number ine ya kanitha tukuruta hau haya weka paybill number ya kanisa hapo oh sia kujo ya reni kai kai akurathime oya jira sia kwa oya riwe ugo mwana oyo eririe no atikiriria ngai arokurathima weka paybill ya kanisa hapo ken Mungu akubariki nigugweta nigetha andu aya makuone marugame nawe. Losing a wife is not an easy journey. Kaya kurathime derai ndenda ngirigano ya 50 na ni ndaruta ngiri 50 ndenda igana rimwe ugo mwana oyo eririe twikire baba wa oguo nigetha baba wa hote kumahegea kuria eni jaisiem ndu timuthi ya twika ithe tigucenjia maisha kaya ro kurathima Mungu akubariki Mungu akubariki. Mam Lilian, may God bless you. Mungu akubariki. Rucio igurwo nduthi irehwo guko ndimihoere mathie nacio. Thank you. God bless you. Kaya no murathim. Kaya mweke wega. Thank you. Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Ndendo andu igana rimwe makuhe ngiri ngiri oguo tu. Eni. Mpesa ira paybill ya kanitha hau. Ikira ipe bilini sigire account ya kanitha irutu wa eni kai aro murathima eni maina maina e nona ginya besa ciare ho ginya ni kahiki nona ri rakena wa ukarorete we eni rucio nduthie thiegurwo kuria irehwo divinio ikura nduthi jaga siguragwo Elias munyitane nake muthie nake Mugure nduthi ireho ha Uria oimire kwanyu tiguo we ogacoka oimire na magoru gathie wikuete maya maisha mahano takondo kanyeni aikuruka gakahuti gakabataka Amen Yeni bas mwagini wahe kedu sigana wahe giridano wahe kwa hikuminiki Iye? Wako hiku, damano wahe? Sigana?
giri sigana giri komi nwae namwekira ku ini muthuri uyu akie giri sigana giri hey na akaga gypsum osio eh ini Mr. Mwangi nyanyongera riu mwangi ahe giri komi eh na mane ahe komi ugu already 50 siakwa plus 20 70 ibe wae sigana uko hete giri imwe arafu ni dogerera kuheana ikomi ehe akio menyire dakunyita mateka wikare ha ni de samiwa sigana wahitha tu nyongera igiri sikinya isi ithano ni ne juwi na muhurire iburuhe hurira iburuhe haya oyo ni mayanko oyo ni mama witu ni kazi ni ya mama mother oyo haya mayanko kai ukire aya moni surprise akai mayanko lakere ahe giri ithano hurira iruhe wega eni ya ni aku jikira mpesa ini ni thimu yake arakia na ni mayanko sio fio wa fio wa true haya oyo nake atoe sigana muthuri onake ni atoe inai muhurira iruhe wega eni dae for rika dongo ya oke kugeithia uria ndungu uria eni uria ndungu yo sio ai ko ririkana ni eni hola ya ndu acio the ruhi ruhe riu thi haria utare unjire ni sigana no taranirie na sito unjire ni siatigara sigana kana kana ni siakinya 150 duthio tugure rucio ithe na nyina wa maina aya murathime uyu mumurere ni ri ndonire mwana uyu ni ndonire mwana ukaguna muci wanyu ado igimana sira no koina raina na kwaria no matirona the genius man in him mwanoyo mumurere wega giki ni keho gya bata muno kiria ngai amuhete riu baba ne agia nduthi njeru na ni ibu umarehire tondu ibu ni akoragwa na tumugoce gikurino riu maina tanegera maina ado ya ni magure baba wa nyundu thi njeru ukumere undu masokeria gatho makigura baba wa nyundu thi njeru merero raigua marathimu nyukumahoera niwikohoya maina niwikohoya no kuina uwi kimainerero wa muiso mainerero wa roisi mwangi basi makigwe wega tondu ni meka wega ndokira ndi nogima mwiri ni menyaga tutikogira ni utugira thaa cikinyarire ni nyiupa nigwa kwina muthi toita kaina rucio tathiriria wega wa munyumbi nigwo naria matoi mamenye utuki na thaa ciake ni nyingi utuki na thaa ciake ni nyingi aya nekera baba wanyu mwire agaithani riu ni uranekera baba wanyu mwire ndumwire ndukwira baba wanyu ndu ini irai andu aya niwega niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kuga no njugire ngai wa mũrathime na hau kĩndũ kĩauma gĩcoke na kĩngĩ na ngai wa amũrathime na tũrerere ciana kanitha-inĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kuga tumĩte Nyĩrĩ mwena wa Kagongo rĩrĩa tuonire mwana ũyũ arutirie kũina tene no nĩ tuonaga mwana ũyũ nĩ tofauti na ciana iria ingĩ na rĩu nĩ atuĩkĩte kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ witũ tũngiuga ngai wa amũrathime na akĩrĩrĩrie kũmwĩka wega Mwathani aragocwo. Amen. Mwathani asifiwe. Amen. Hallelujah. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Wachira wa Mũrũthi na nĩ nyendaga itondũ wa kũhonokia. Mwathani aragocwo. Amen. Ndĩ mũtungati wa nyũmba ya Ngai ĩrĩa tũthiaga na nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu mũno makĩria. Ako harĩ maũndũ merĩ ndagaya. Itanamba gũka kwĩgwatĩra kĩrĩa mwatũteithia nakĩo nĩ ciugo iria njiguĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Mwathani aragocwo. Hĩndĩ ĩrĩa kana gakanjirie kwĩndo kanjirie kũina karĩ o kanini ithuĩ tũtiakũranaga atĩ kwĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wako
Ithu twa koyaga twa twa kamenjarire no ndu wa kawaida. No kai tukari ala ka my brother magicera utuko kumona Nairobi dia mokire magikoya tutari kuo maikahura bica na magikia ithu na utiyoyo brother ni rogocho kuri ndonagira thimuini ciene toka kugakirio kanini thiragwo kuri mwana waku ari brother ni rogocho kuguo ana mayukite mucie ni makeye fidi cina macoka guikangio guo na ni kinyete guku kuri inywe na hinderia na inywe muroyo murigocio brother Ibu, dia hadir di muka di Jinawakaro. Tahun ini apa ya kayak hari ini tuh? Nato kagak di tahun dunia mau hentak jadi tuh kyo mukti. Mudah nih logo show. Nogio kan digosir ya kaya daga yang mau demi kyo buka kugaya. Mudah nih logo show. Tahun dua belas kenya biar kugaya. Nekyo hujok kira kyo hujirio. Nepasor ya goli. Alogo show mudah nih. Nasho sih udah sih sokan siar ya nembot hujat teri. Panen suasih tibe. Onakono kumada umaji noke. Nibi kia dia gua arte mudah nyawa umaudi. Nua kira di mokire na kore nie na kore kani doa duga taga o na kore ya doa ria mane kwa wakwe na ani mwadha ni logo shu amen pono dewa toko mea rea shaygo mwadha ni logo shu nihenu hawa kwa ikira ni ya kondo kwe ku woko ole pono tra igu onde kwele kwele nita hoto niwe doa anyu nita ka shuga dike mwela nwa jika kai wa mwela wa mwela adhima amen ala mwe kawega amen wea doshi watu wadhine wa anyu na ya mwa kaira jihova agai nitono ipa tono rio dheri Gaida itu kamu higuaga, naka mu higa geria. Nanti dua kali rego kamu share aku. Amen. Gaya hot dia nanti. Boleh ya buraga. Gaya buradi. Begini ni makofi mazuri. Namu dengan awak Friday. Oka umau nyeri yo, ureh yo fara ensan. Friday kita ti fara ensan. Oka umau nyeri yo, ureh yo. Mau gua mau kena gari sah, mau gua mau kena duri sah. Umur deh ibu ni aku menya, kuliah mukurara. Rusyo tuh hore dudi anyu omakue eri. Tuh aku hore dia ginya maguta. Ha muduri ure muduri ure dia maguta ore ya osio waya guoko. Tuh kayak tuh mikir full tank na tuh mohe giri dano. O makinya hado heda heda yoke do ya korea o kamera adu aku. Kuhana tamu aso kamu mete tua. Nona mohe kinya mozi. Gua kue do gakoro. Mua batete atia. Eni. Ugo ibu ni aku menyanyi, aku dah ada mukulara. Rusia tu dia guru. Ini aku guru tu miho ere, mudi ini ayo. Hau ni ayo, maina. Dudi anu dekat do kali ke? Iti ku. Besa dia muahe. Muahe siri gigi giriwan 50, na siri gigi magana Mary, mami rogo etano. Edo tiare kio rosi. Ane jo pe biri ni hari obesa. Amen. Dewi dia senang ikan nasio. Dewi roga ma. Rusio, mudi mwele dudi jaga, kwao ne kwa ireman na marima, mwele dudi jaga ereho na mukena na ogbuku, mumuna egere, mudu rusio aga dereme, iye mwe karevi, kaya murahe. Leo ile tode mwahele mwinuke, ile diahujia, that is gospel.